Motungata ma muingi tauni-ini ya Thika ni matanyitwo kugacirithio thutha wa wabici cia cibu tauni-ini iyo gwakwo weru. Kuringana na cibu wa mwena ucio Simon Kamau, ino ni tabarira ikuruhanitie waki wa cioro cia kuhuthirwo ni muingi. Akiaria hindi igongona ria kuruguria tabarira iyo, Cibu Kamau augite wabici ici ni ciguteithiriria kugacirithia utungata ukinyanire kuri muingi, na akongerera ati riu matiribataraga kuoha thabari ndaya gwetha motungata ma thirikari. No wabici irakirwo na 2.5 million, iracoka irongererwo 1 million. Turaka cioro kana public toilet andu aria mariuka kuheo service guku, na turacoka turagura furniture. Agathiririe kigina giki kia NGCDF akiuga ni kihotithĩtie gukinyaniria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria matũra-inĩ. Kuo ni wabici well equipped na customers aitu ni mariuka na magakena aria moka kuheo service. Na tugacokeria president witũ ngatho ni undu wa gukorwo thirikari yake ni ikoretwo ikerekereria mbeca cia CDF na ikarekereria at the right time. Akiaria kahinda-ini rio kau, mũmbunge wa Thika Taũni Patrick Wainaina orotete turia nĩme turia tukoretwo tukigwatira migunda ya thirikari mugaru wa watho, akiuga ni tukoretwo tukihotomia ũkũria na ũthii wa na mbere wa tauni ya Thika. Kwa mũhiano, mũgũnda-inĩ ũrĩa wabici ici cia cibu ciakĩtwo ni wahahamĩtwo na hagakwo mũkawa, ona gũtuĩka thirikari nĩ yaingĩrĩire na ĩkĩhota kũũcokia. Ngiya kindu kia public na ni kindu kirateithia muingi ni undu wa your personal gains. Tariu kiwanja giki ni kia huritio ni andu acio tutaga turia nime na gigakwo mukawa, na mukawa ucio ni twacokire ku the office yakwa ni twanyitanire na DCC uria wari ku ihinda-ini riu na tukiheria mundu ucio wekite maundu mau. Ciĩko cia wĩici na ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ cikoretwo cikiongerereka oro muthenya gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩyo mũgarũ wa watho. Na thaa ici ni ukuona wĩra ũrĩa turutĩte haha ni wĩra ũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno, na ni wĩra ũrateithia makiri ma residents a Thika. Kuratuĩka etahiria aya makoretwo makinyitania na maabitha amwe a thirikari na makiria wabici-inĩ cia mĩgũnda arĩa mamateithagĩrĩria kwĩgwatĩra marũa na njĩra cia ngungo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.